Nĩkĩ Mahira? Ũrandora ũguo nĩkĩ? Charlene, niĩ ndirĩ ndakuona ũhana ũũ. Tondũ ũndũ ta ũyũ ndũrĩ wahanĩkĩra rĩngĩ. Njĩke atĩa? Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩirie Inoro thaa 3. President Ruto kuga nĩ anyihĩtie bajeti ya thabarĩ cia nja wa bũrũri na birioni 11. Kawira Mwangaza is not being impeached because she's a woman. Yes. Kawira Mwangaza is being impeached because she cannot make a good leader. Yes. Igoti kurega kurugamia cira wa kuhagura Gavana Mwangaza rikimwira niari na mweke wa gwitetera bunge-ini ya Senate. Na hapa Nandi, kama kutakuwa na mtu anataka kukata mkutano ya kuja kuzungumuza mambo ya upuzi ya kingpin na sijui nini, hakuna nafasi ya kufanya hiyo ujinga hapa. Mwahu wa atongoria Kenya Kwanza gũkĩrĩra arunao arĩa manjĩtie ũteti wa ndiganĩro. Menopause nĩ kuga nĩ kahinda ka mũtumia karĩa akinyĩte maũndũ ma ũtumia ma ũciari makahana ta megũkinya mũico. Maiguaga ta mũndũ anyitwo kĩongo aikio oven gĩacoka kĩarutwo rĩu akiuma thithine ta ina kana nĩ July kana nĩ mweri ũrĩkũ akambĩrĩria gũthithina. Na nĩ tũgũtarĩria ciĩgiĩ ihuhũkano cia maũndũ marĩa matungagia mũikarĩre wa mũtumia rĩrĩa atua maciara. Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũgĩkũrehera mohoro ma Inoro thaa 3. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Stanley Kinyanjui, niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ igima tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri watinda, na rĩu tũkĩingĩra mohoro-inĩ. Tukiambĩrĩria mohoro maitũ tũkwambĩrĩria na ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu augĩte university cia mũingĩ irĩ na thirĩ wa ciringi birioni 77 o rĩrĩ gũkoretwo na wagagu wĩgiĩ mogarũrũku marĩa makoretwo magĩtabanio rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Mathirĩ maya kũringana na Machogu mekimanĩrĩirie ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 na augĩte maumanĩte na ũrũgamĩrĩri mũũru wa macukuru macio. Anigige wa Nyamũ nĩ ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumbwo thũmbĩ kwa arutwo yunivasĩtĩ-inĩ wa Egerton Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru, minista wa gĩthomo nĩrĩo arekereirie ndũmĩrĩri ĩno akiuga mathirĩ ma ciringi birioni 77 nĩmo mararĩa ministry ya gĩthomo mũtwe. Currently, the debt portfolio for our public universities stands at Kenya shilling 77 billion. This amount continues to grow. It is therefore our collective duty to find ways of addressing this historical problem and to set the stage for a better future for our universities. Nĩoete mweke ũyũ gũtetera mũtaratara mwerũ wa kũrĩhĩra arutwo mathomo ma university ũrĩa ũrambĩrĩirio nĩ thirikari na ũrĩa ũrarĩhĩra o arutwo arĩa hatĩrĩrĩku kĩmbeca, akiuga gatagatĩ ka arutwo 140,000 arĩa maraheirwo mweke macukuru-inĩ maya, 119 nĩo mekinyĩtie macukuru-inĩ marĩa mahetwo kanya. Universities and households must also play their part to facilitate their students. At this juncture, I wish to thank our universities for heeding our directive to admit first-year students while awaiting financial disbursements from the government. Mũtaratara ũyũ ũtumũrĩte ndereti na kũrehe mawoni ngũrani kuma kũrĩ arutwo na mũingĩ. Tangu tulipoingia tuliambiwa turipoti shule, alafu serikali atatuunga mkono kwa kututumia hizi help loan ili tusaidie tumalize masomo yetu. Lakini tangu tulipoingia hatujawahi kuipokea wala kuona dalili yoyote ya kupata pesa hizo. Silvanus Bwire, mwanafunzi kutoka Busia, pia anapitia hali sawia na hiyo. Lakini sasa nilipofika shuleni ikabidi sasa hawaja categorize watu, sasa ikabidi tena mzazi alipe pesa fulani, na nyumbani pia akujiwezi vizuri. Kiumia giki atongoria a arutwo macukuru-inĩ ma university cia mũingĩ nĩ mararutire mũkana wa gũtabania mũrũrũngano mũnene makĩenda mateta mao mathikĩrĩrio nĩ thirikari. By Monday, if we don't see all the remaining finances reflected in our various institution accounts, we are going to take a very serious stand action full of vibrancy. We are going to walk in all of our streets and we are going to demonstrate. Comrades, power! Gũkinyĩria rĩu thirikari ndĩrekereirie mbeca cia kũrũgamĩrĩra arutwo arĩa maroirwo yunivasĩtĩ-inĩ mwaka wa kĩgĩna wa 2023 na mwaka wa 2024. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Thank you, Ann, nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, President William Ruto nĩ ateteire thabarĩ ciake gũthiĩ nja wa bũrũri akiuga bajeti yacio ĩcerehũrĩtwo na ciringi bilioni 11 kuma rĩrĩa aingĩrire wobici. Mũrũgamo wa president ũkĩte thutha wa ndeto gũtumũka atĩ akoretwo na makũmi ma thabarĩ cia nja wa bũrũri, ũndũ atĩ harĩ thikũ 5 cia ũtongoria wake ĩmwe akoretwo arĩ nja wa bũrũri, na ciũria cia umithio wa thabarĩ ici no ikoretwo ikiumbũka mahinda kwa mahinda. Wawerũ wa Nyambura ena ũhoro ũyũ makĩria. President wa thabarĩ nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa William Ruto abatithĩtio kiumia gĩkĩ nĩ kũingĩha gwa thabarĩ ciake cia nja wa bũrũri gũkinyĩria rĩu gũkiumbũka atĩ ohete thabarĩ makĩria ma 30 iria cimũigĩte nja wa bũrũri kwa ihinda rĩa makĩria ma thikũ 80 cia mwaka wa mbere wa wathani wake, no na angĩkorwo ũyũ nĩ ũndũ ũhũthagĩra mabirioni ma mbeca. President augĩte atĩ bajeti ya thabarĩ ici ĩnyihĩtio na makĩria ma ciringi bilioni 11. Niliona jana watu wa magazeti wanasema nimepunguza milioni 500. Hapana, si milioni 500. Nimepunguza bilioni 11 ya wale wote wanaosafiri kwenda sijui conference, wanaenda sijui workshop, wanaenda sijui benchmarking, wanaenda sijui kufanya nini, mambo ambayo hayana faida kwa wananchi wa Kenya. Thengia gũkorwo arĩ ũmwe wa atongoria a thirikari arĩa mohete thabarĩ nyingĩ, President nĩ ũmwe wa atongoria arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra maabitha a thirikari akĩmera atĩ amwe macenjagĩria nguo iharo-inĩ cia ndege makiuma bũrũri-inĩ ũmwe merekeire ũngĩ, ĩndĩ umithio wa thabarĩ ici nduonekaga. Thabarĩ cia mũthemba ũyũ President erĩga gũciringithania na wanangi wa indo cia mũingĩ, ũndũ ũrĩa watũmire agarũre mawatho na mĩtaratara ya kumagara na njĩra ya kũnyihia ũjumbe ũrĩa ũrũgamĩrĩire bũrũri thabarĩ-inĩ o yothe, thikũ iria o thabarĩ yagĩrĩire kuoya, na mũno makĩria gũthũrima ikĩro cia igongona rĩrĩa rĩratũma thabarĩ yohwo. Kiumia gĩkĩ bajeti ya thabarĩ cia ofici ya President ĩnyihĩtio na ciringi milioni 500. Kama wewe unaenda kufanya kuzurura, ama wewe unaenda sokoni kwenda kununua marinda, ama kwenda kununua jeans, ama kwenda kununua viatu, wewe tafuta pesa yako, wewe uende kufanya hiyo kazi. Pesa ya wananchi ya Kenya haiwezi kutumika kwenda kufanya shopping. President eruhĩtie rĩtana rĩa kũnyihia bajeti ya thabarĩ thirikari-inĩ arĩ mwena wa Taita Taveta kũrĩa gũthiĩte kũhingũra kĩganda gĩa kuongerera riri wa mahiga ma goro kũmethera thoko mwena wa Voi, na anyitĩrĩire atĩ wenji wa mahiga nĩ rũhonge rũngĩteithĩrĩria kuongerera ũtonga wa bũrũri na gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana rũngĩramatwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ile madini inatoka Kenya tuifanyie value addition. Nimeambiwa na mama mmoja hapa ya kwamba tukiongezea dhamana ile madini baada ya kuuza, badala ya kuuza ikiwa haijafanyiwa processing, we can increase the value 1000 times, na pia tunaweza kupata ajira kwa vijana wetu wa taifa la Kenya. Sisi tutafanya kazi na viongozi wa Taita, serikali ya Taita, ili kuhakikisha haya madini yamewafaidi hawa wananchi na wameweza kupatia vijana wao kazi. Jengo hili litaenda sana kufaidisha watu wafanyabiashara wa madini na watu wetu wa hapa Taita Taveta. Ombi langu ni kwamba hizo booth ziko hapo ndani, tupate booth ya kina mama, tupate booth ya vijana pia na watu ambao wanaishi na ulemavu. Thirikari ĩnyitĩrĩire atĩ bũrũri wĩ mahiga maingĩ ma goro na hena bata wa ikĩro cierĩ cia thirikari kũnyitanĩra kwarĩra mĩtaratara ya gũteithĩrĩria gũthara mweke wa ũtonga ũyũ na kũũhũthĩra gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Thengio wa Wawerũ wa Nyambura nĩ riboti ona rĩu tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ mathomo. Igeranio cia gĩbũrũri cia KCPE na KPSEA ikĩrĩgĩrĩrwo kwambĩrĩrio Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte. Kanjũ ya igeranio bũrũri-inĩ yugĩte maũndũ mothe nĩ maharĩrĩrie na container 575 cia kũigwo igeranio nĩ itwarĩtwo guothe bũrũri-inĩ. Thirikari ĩranĩire ũgitĩri wa kũigana kũrĩ arutwo, arutani na arũgamĩrĩri a igeranio ici. Komishona wa gĩtarũ kĩa Rift Valley Abdi Hassan akiuga ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio icigo-inĩ iria igũmagĩrwo nĩ tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe ina riboti ĩno makĩria. Meharĩrĩria ma kĩgeranio gĩa KCPE na KPSEA nĩ mahanĩkĩte guothe bũrũri-inĩ kũrĩa arutwo matanyĩtwo gũkorwo makĩambĩrĩria kĩgeranio gĩkĩ mũthĩ wa Jumatatũ. Thirikari ĩranĩire kũgacĩrithia ũgitĩri ceceni-inĩ ciothe kũrĩa igeranio ici cirekĩrwo, gũkũ komishona wa gĩtarũ kĩa Rift Valley Abdi Hassan agĩtĩtĩrithia atĩ arutwo othe magekĩra igeranio ceceni-inĩ iria meyandĩkithirie mategũbatara gũthamĩrio kũndũ kũngĩ kuona ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie. Ningetaka niwahakikishie wananchi, wanafunzi, walimu na kila mmoja wetu ya kwamba mipango yote ya kufanya mtihani umekamilika. Tumepanga mambo ya usalama katika sehemu zote, si hapa Baringo peke yake, lakini katika region hii nzima. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, thukuru-inĩ wa mũthingi wa Good Shepherd, arutwo nĩ marokire gwĩka meharĩrĩria maya, aingĩ makiuga marĩ na mwĩhoko wa gũkahetũka kĩgeranio gĩkĩ. Kaunti-inĩ ya Naikuru, meharĩrĩria maya matwarithĩtio na mbere o wega, arutwo na arutani makiuga nĩ aharĩrĩku wega. Tuna ciana 120 kana 120 cia class 8 kana KCP class na ciana 73, that is 73 KPSEA grade 6 na ciothe both class 6 na grade 6 na class 8 nĩ maharĩirio wega. Kaunti-inĩ ya Naikuru, meharĩrĩria maya matwarithĩtio na mbere o wega, arutwo na arutani makiuga nĩ aharĩrĩku wega. Hĩndĩ ĩno icigo imwe bũrũri-inĩ ciramũkĩra mbura, aciari marorio maumagaranie na ciana ciao gũciteithĩrĩria kũringa njũĩ nĩguo gwĩthemana na mogwati. Sasa wale watoto ambao wanapitia mahali ambapo kuna mito ambao labda imejaa maji, watoto wasiachiliwe peke yao, wakafuke mto wakiwa peke yao, walete wazazi waangalie mpaka walete watoto wafike shule wafanye mtihani wao sawa sawa. Kuona kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe ĩgũmagĩrwo nĩ thĩna wa nda cia tene, honge cia gĩthomo kaunti-inĩ ĩno ciugĩte nĩ ciagĩire mĩtaratara ya gũteithĩrĩria arutwo arĩa mangĩohoka hĩndĩ ya kĩgeranio. Some of them of course may be in school yet they are pregnant. If it happens that during the duration of the period of doing the exams, labor sets in, we are set and we are ready to support them to do the exams under whatever circumstance, even if it means doing the exams from the maternities in hospitals. Kũrĩ na ceceni 28,533 iria cigwĩkĩrwo kĩgeranio gĩa KCPE nĩ arutwo 1,415,315 nao arutwo 1,282,578 nĩo megwĩka kĩgeranio gĩa KPSEA ceceni-inĩ 32,584. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Thengio Maria. Rĩu tũmũrĩke cia ũteti wa Meru. Igoti rĩa gũcokia cira riko nĩ rĩteanĩirie mwĩhoko wa kũhonokia gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza mũtaratara-inĩ wa kũmũhagũra ũrĩa ũrĩkĩtie kũhetũkio nĩ mbunge ya kaunti ya Meru. Acirithania a igoti rĩa gũcokia cira riko mwena wa Nyeri Jamila Mohamed, Luka Kimaru na Agre Muchelule maugĩte cira ũrĩa Mwangaza atemanĩte igoti-inĩ akiuga nĩekumwo mweke wa gwĩtetera mbunge-inĩ ya Senate ndũrĩ na mũthingi. Julius Karithi wa Munene nĩwe ũratũthathaũrĩra ici. Mwĩhoko wa kũhũthĩra igoti gwĩthema gĩathĩ na mbunge ya Senate cira-inĩ wa kũmũhagũra ũcarĩkĩtie itanya rĩa gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza thutha wa acirithania atatũ a igoti rĩa gũcokia cira riko mwena wa Nyeri kuga ndarĩ na mũthingi wa kuga atĩ nĩakaimwo mweke wa gwĩtetera na njĩra ĩgwete mbunge-inĩ ya Senate. Rũgĩo rwa gavana wa Meru Kawĩra Mwangaza rũkĩnyita ũrugarĩ na mĩena yothe, ngwatanĩro ya atumia kaunti ĩno ĩthiĩte na mbere na kũmũtũnganĩria mwaki ĩgĩthingata mbunge ya Senate ĩmũinũkie. Tunaomba Senate tafadhali, tuliwaletea Kawera the very first time na mkaturudishia mkampea chance ingine. Tafadhali, Meru is in a mess. Kawera Mwangaza has failed Meru and we are pleading with the rest of Kenya, please give the Meru people a chance to correct the mistake that we made at the ballot. She's handling Meru as a private business, a family affair, like a kiosk ya Meru. Rĩrĩ cira wa kũhagũrwo kwa gavana Kawĩra wĩrĩgĩrĩirwo gũtwarwo mbunge-inĩ ya Senate nĩguo twĩrwo kana ũgũcirĩrwo nĩ kamĩtĩ kana mbunge ĩrĩ hamwe. Atumia aya marenda kanjũ ya magavana ĩikare ngĩrĩrĩba-inĩ na ĩtige kuonekana ta ĩrahĩngĩcana na wendi na matanya ma aikari a Meru. Kawera Mwangaza is not being impeached because she's a woman. Yes. Kawera Mwangaza is being impeached because she cannot make a good leader. Yes. And we want to state that Meru County, a revered, a respected county, Meru County is on flight mode. Meru County is on a standstill. Yes. Meru County cannot move because Kawera Mwangaza has ensured that Meru cannot move. Yeah. She has forgotten there is a technical arm of the government. She does not believe even in the CECs, CEOs. She's doing everything. Please, our Senate, help Meru. We are in a crisis. Minister wa ũtungata wa mũingĩ Moses Kuria nĩ arageretie gũtetera Kawĩra kũhĩtũkĩra akaunti yake ya X akĩnyitĩrĩra atĩ Kawĩra aragagio nĩ mũndũ ũrageria kwĩyakĩra kĩũga kĩa mũtongoria wa bũrũri wa Gema ona gũtuĩka nĩ arokĩrĩirwo nĩ ambunge a kaunti ĩno. Jamhuri yetu ya Kenya mpendwa Dr. William Samoei Ruto kumwasisha kasi huyu cabinet secretary kwa sababu ameshindwa kabisa kutulia kutuliza. He has failed the integrity test. Ama wewe mwenyewe unajua kile ambacho kimemwangamiza gavana wa Meru ni mdomo wake yeye mwenyewe, na pia wewe unajijua kile ambacho kinakukula ni mdomo wako. Wewe ni nani simama Kawira Mwangaza? Kawira Mwangaza amekataliwa na Wameru waliomchagua. Kawira Mwangaza amekataliwa na MCAs waliomchagua. Kwa sasa ile vita iko vile chama amesema ni katikati ya senators na MCAs na koti. Na kama uko na kura ya senator, ingia ndani pale upige kura. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ gavana Mwangaza aragerera barabara-inĩ ĩno ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe, na mamwe ma mahĩtia marĩa atemanĩirio nĩ ũhũthĩri mũru wa obici, wandĩkani wĩna kĩmenyano na kwagĩra atongoria makĩria mũnini wake Mũtuma mĩthingi ya itĩo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thengio Victor Kinuthia nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Na rĩu tũrĩ o icio cia ũteti, mwahu wa atongoria a ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ manyũrũrĩtie itanya rĩa runa ao amwe arĩa manjĩrĩirie kũhuhĩrĩra gĩcinga kĩa ũteti wa ndigano ona rũkũngũ rwa gĩthurano gĩthiru rũtathirĩte. Makiaria igongona-inĩ rĩa mathiko ma mũrũ wa mũmbunge wa Chesumei Paul Biego, atongoria maugĩte nĩ kĩeha kuona atongoria amwe kuma gĩtarũ kĩa Rift Valley marahũra ũteti ta ũyũ rĩrĩ president aretungumania gũkĩria ũtonga wa bũrũri. Ona mĩtĩ ya matunda marĩa thirikari ya Kenya Kwanza yerire akenya ĩtĩitĩte kĩro, ũteti wa ndiganĩro nĩ wanjĩtie kwĩhanda na kũhunjio nĩ mwahũ wa atongoria amwe ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza. Ũhoro ũrĩa ũrakĩte arunao arĩa marauga nĩ ihinda rĩa kũhe President kanya atungatĩre a Kenya handũ ha kũhinga matanya make na ũteti ũtarĩ kĩharĩro. Ũhoro-inĩ ũrĩa wĩyumĩrĩtie mathiko-inĩ ma mũrũ wa mũmbunge wa Chesumei Paul Biego, atongoria aya marauga kũrĩ na gĩkundi kĩa atongoria manjĩrĩire gwĩcũrania igũrũ rĩa nũ ũgatigĩrwo mũthĩgi wona President Ruto ainĩkĩrĩria itĩna rĩake rĩa wathani, ndeto ĩrĩa marauga nĩ ĩkũhĩnga metungumania make harĩ gũkinyanĩria marĩa erĩire Akenya. Mambo ya kingpin na hiyo siasa ingine ya 2032 haina maana kwa sasa. And we want to say this categorically. Na hapa Nandi, kama kutakuwa na mtu anataka kukata mkutano ya kuja kuzungumuza mambo ya upuzi ya kingpin na sijui nini, hakuna nafasi ya kufanya hiyo ujinga hapa. Hakuna haja ya kingpin na queenpin na nini na rais hako. We have seen the president there. Na nataka niseme hivi. This is not the time to fight. This is the time to unite and forge forward. Maugĩte mwerekero ũrĩa President Ruto oete kũhatũra bũrũri-inĩ mwega na handũ ha kũhũra ũteti mabatiĩ kũmũteithĩrĩria gũkinyanĩria kĩroto gĩake na njĩra yao gũtungatĩra Akenya arĩa mamathurire handũ ha kũhũra ũteti ũtarĩ kĩguni. Rais akatuambia lazima tukuje shati na tustabilize uchumi wetu. Na mimi nataka niseme hivi. Najua nchi ya Kenya hayuko pahali tungetaka sisi wote. Iko mambo mengi ya kufanya kazi, kuleta bidhaa chini na hayo. But I am proud to start before you today as Kenyans. Niwaeleze ya kwamba ile shida ilikuwa imetugomea sana. Shida ya madeni. Hiyo najua sisi tumestabilize. Hapa watu unasikia ile maneno kubwa tuko nayo ni barabara na nini, mashule na stima. We have no time for this kingpin thing. So we want to say as a country, na katika katiba ya Kenya hakuna maneno ya kingpin kitu gani. Tuko na president, tuko na deputy president, tuko na viongozi, those are the constitutional offices. Matatarithĩtie atĩ thirikari ya President Ruto nĩ ĩhotorete kwamba kweheria tũrĩa nĩme na aungumania arĩa matũire matũrĩte marima mĩhuko-inĩ ya thirikari na kuma Kenya wĩyathi wa gũkũngũĩra thithino wa igoti rĩao. Na Ndindi sasa na huyu Kuria Kimani na wao ndio wanakaranga budget yetu na wanafanya mzuri sana. Our president, I want to appreciate him because he's a leader also, mwenye ameshikilia young leaders na anawaleta kuja juu. Mutaona Jumatatu, Tuesday, Wednesday mutaona kwa gazeti watu wanawekwa jela. Because hatuwezi kubali watu waumie wakitoa kodi. Kama nchi kama Sri Lanka na Ghana, wao wamefika pahali hata hawawezi kulipa madeni. Nchi ya Kenya inalipa madeni yake yote na hakuna siku hatutalipa kwa sababu rais wetu amestabilize uchumi. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene. Thengio Karithi nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, atongoria a mũng'ethanĩro kuma mabũrũri matiganĩte ma Afrika nĩ macakaĩte wongerereku wa kũhagũka kwa wĩyathi wa demokrasi gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Makĩaria marĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, atongoria aya kuma mabũrũri ma Kenya, Tanzania, Burundi na Senegal magomanĩte na muoroto wa kwarĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo makĩhatĩrĩria gĩtarũ gĩkĩ o kuma kwaũka kwa ũtonga wa mabũrũri maya nginyagia ciĩgiĩ ithurano. Symptoms of African governance crisis are everywhere around us. Democratic reversal has been on the rise since 2005. More recently, we have witnessed coup d'etats. You do not need reminding that unconstitutional changes of government have taken place in Mali, Burkina Faso, Chad, Guinea, Sudan, and Gabon. I'd like to just say that Senegal is a country today that is recognized a country of refugees. It is a shame. We never could be seen as a country that is producing refugees. Between January and now, 23,000 young people have taken the sea to go to Europe and America. Tanzania ni kati ya nchi Afrika ambapo kulitolewa maamuzi ya mahakama ya Afrika ya haki za watu na haki za binadamu mwaka 2013 ya kwamba nchi iruhusu kuwepo kwa wagombea uhuru na wagombea binafsi, lakini mpaka sasa hapajafanyika marekebisho ya kikatiba na kisheria kuwezesha uchaguzi huru na haki. Ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩroreri tũkwamba kũũmũka o hanini tu ndũgathiĩ haraya tũracokereria tũrĩ na mangĩ maingĩ hamwe na riboti ĩno na tũgĩcokereria. Arĩmi a kahũa kwanjia kwendia kahũa kao ĩmwe kwa ĩmwe bũrũri-inĩ wa Belgium. Leo ni kwa malo. Cheki hizo maodds bana. Buda. Unachezaje hapa? Buda na hiyo odd ya katikati singeka kichwa itajipa. Buda nakwambia odds safi hapa ni bidii yako buda. Wangu umenitambua sawa. Pata odds moto moto. 100% welcome bonus, stats za game, markets kibao. Na kama beti inaungua, unakashafu chomeke. Uwekelea na shabiki.com. Shabiki na give. Ruka juu, nimeweka kichwa tu na kukoja magizani kabet kaka Ivana. Nĩtwacokereria mĩtambo-inĩ tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Rĩu tũmũrĩke riboti itũ ya mwanya mũthenya wa ũmũthĩ wa Jumaa. Mũtũrĩre mũndũ kuma gũciarwo kinyagia gũkua ũkoragwo wĩ wa marũngo kũrĩa maũndũ ngũrani mathiaga kana makĩhanĩkaga mwĩrĩ-inĩ ĩrĩa mũndũ arĩ nayo. Rĩmwe rĩa maũndũ akinya ihinda rĩa gũtura ũhoti wake wa kũgĩa ciana nĩrĩo rĩtagwo menopause. Na ta ũrĩa Wangũi wa Mwangi aratũtarĩria riboti-inĩ itũ ya mwanya, ihinda rĩrĩ rĩa menopause rĩrĩa rĩũkaga gatagatĩ ka mĩaka 40 na 50 rĩũkaga na ihuhũkanio cia maũndũ kĩhĩri marĩa mahutagia mũikarĩre wa mũtumia o hamwe na ũgima wake wa mwĩrĩ. Rĩrĩa mwana wa mũirĩtu arakũra, gĩkĩro kĩa mbere ũtũũro-inĩ wake nĩ harĩa ambagĩrĩria kũgĩa na kahinda gake ka mweri, ũndũ ũrĩa ũthiaga na mbere nginyagia ũgakinya gĩkĩro gĩa gũtura, kĩrĩa na rũthiomi rũngĩ kĩũĩkaine ta menopause. Menopause nĩ kuga nĩ kahinda ka mũtumia karĩa akinyĩte maũndũ ma ũtumia ma ũciari makahana ta megũkinya mũico, na tugaga mũtumia nĩ akinyĩte menopause angĩkorwo ndarona kahinda gake ka mweri thutha wa mwaka ũmwe. Tũkoragwo na matumbĩ ta mirioni 2 o mũndũ matumbĩ mirioni 2, no tũgĩũka gũkinya na gũkũ tũkwambĩrĩria kuona kahinda na gũkũ mĩaka 13 ũguo ĩ tũkoragwo na matumbĩ gĩtagatĩ-inĩ kĩa 300 na 500. Rĩu matumbĩ macio nĩ mathiagwo makĩheanagwo o mweri o mweri o mweri magĩcendagwo. Matumbĩ macio mangĩnyiha manyihĩre 100, rĩu mũtumia nĩ akinyaga menopause. Atumia aingĩ mekoraga gĩkĩro-inĩ gĩkĩ marĩ gatagatĩ ka mĩaka 40 na 50, no nĩ kũrĩ amwe mangĩkora mbere ya makinyĩtie mĩaka ĩno. No mũtumia no atige kuona period na mĩaka 38 na ĩkorwo arĩ normal. So tugaga menopause yambagĩrĩria mĩaka 38 kinya ona kũrĩa mĩaka 58. Ĩyo kĩhinda kĩu mũndũ angĩgĩa menopause no ĩtwo nĩ ya kawaida, ndĩnoka tene na ndĩnoka ĩcereirwo. Ataaramu maugĩte kũnyitwo nĩ kĩũrugarĩ mahinda kwa mahinda, ihoru, kũhahũka, kĩriganĩro no imwe cia ndariri iria cionanagia mũtumia arĩ gĩkĩro-inĩ gĩkĩ kĩa menopause. Akona kahinda gake nĩ karathiĩ gagĩũkaga gagĩtigithagia, kahota gũikara mĩeri 6 gagoka gagathiĩ, gagaikara mĩeri 3 gagoka kanini mũno gagathiĩ, acoke aigue nĩ aranjia gũthigina. Gĩthigino kĩngĩ kĩnyitaga mũtumia na ta rĩrĩa maugaga nĩ matuĩkaga embarrassed mũno maikaranĩtie na atumia kwĩna heho, no nake nĩ gũthigina arathigina. Maiguaga ta mũndũ anyitwo kĩongo aikio oven gĩacoka kĩarutwo, rĩu akiuma thithine ta ĩna kana nĩ July kana nĩ mweri ũrĩkũ akambĩrĩria gũthithina. Gũkorwo mwĩrĩ wa mũtumia ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũnyihĩirwo nĩ hormone mũthemba wa estrogen nĩ kũrehaga mathĩna kĩhĩri, mamwe marĩ ma kuoneka na mangĩ marĩ ma na thĩiniĩ. Hormones mũno mũno twĩtaga estrogen nĩ ĩgeragia kũnyitĩrĩra mũtumia maũndũ-inĩ make, maũndũ ma meciria, maũndũ nginya ma ngothi ndĩgagĩtuĩke ya kũgĩa na wrinkles, ona kũhurũka, ona kwaga toro, kuona toro, kwaga toro. Hormone ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ very very important. Njuĩrĩ ĩkambĩrĩria gũthin, gũtuĩka thina, Na atumia nĩ aingĩ mũno magĩaga kĩhara ta kĩa andũ arũme hĩndĩ ĩyo. Tũngĩikaikũrũka rĩ, mũtumia akaremwo nĩ gũkoma wega, akaremagwo nĩ gũcũnga, agatuĩka very irritable. Twaikaikũrũka rĩ, ngoro ĩkambĩrĩria kũhũra kaũndũ irregular, in fact kũndũ wa mũndũ arigagwo kaĩ ngoro yakwa ĩgũkira. Tũikũikũrũkĩte hanini rĩ, nyondo tũgakora atĩ nĩ cigĩire ruo, cikaigua kĩruo. Twaikaikũrũka twakinya nda ĩ, tũgakora atĩ rĩu ona irio itirathĩĩka wega. Mũtumia rĩu nĩ ambĩrĩirie wa gũtuĩka constipated, wa kũgĩa bloating ya gasi nyingĩ nyingĩ. Mũtumia ũyũ gũkorwo anyihĩirwo nĩ ũgunyu kĩgĩa-inĩ gĩake kĩa ũciari nĩ ũndũ ũtũmaga age mĩto ya kuonana kĩmwĩrĩ na nĩ ũndũ ũngĩcũngĩrĩria mathĩna mĩciĩ-inĩ. Njĩra ya mũthamaki ĩrĩ kĩmira ĩrutaga ĩgetua lubricated. Rĩu arĩ gũkinya njĩra, arĩ gũkinya menopause rĩ, kĩmira kĩu nĩ gĩthiraga. So maũndũ merĩ magekĩka, ĩgatuĩka atĩ nĩ yatuĩka completely dry na ngothi yayo ĩgatuĩka thin, ũndũ ĩngĩcũnũka ihenya mũno. Koguo atumia marĩ gũkinya hau ĩ, no ũigue makĩrega kuonana na mũthamaki. Tuge ona angĩgerio na gĩko kĩa ũhiki, ũkona mũtumia ta ũcio gĩko kĩu kĩa ũhiki nĩ kĩratura, na araigua ndarakenerera maũndũ ta macio. Mĩikarĩre ya mũtumia ũyũ na andũ kũringana na maũndũ marĩa akoragwo akĩhĩtũkĩra ĩritũhaga kuma o mĩciĩ-inĩ nginyagia mũingĩ-inĩ. Nĩ psychologically disturbed, akoneka ta mũtumia ũtarakena, akoneka ta mũtumia ũtarĩ na bata na mũciĩ wake nĩ ũndũ wa menopause. Koguo nĩ tuonaga kaingĩ ũkona atumia ta acio nĩ mareka makĩhĩtanagia na mũthuri. Rĩngĩ arĩtindaga akĩrĩra, rĩngĩ arĩtindaga akĩnegenania na andũ about nothing, kaũndũ angĩra overlookire hau mbere rĩ, rĩu gĩgatuĩka nĩ kĩũndũ kĩnene mũno. Rĩu arĩnegenagia ciana, akanegenia mũthuri wake, mũndũ wa wĩra, gũtirĩ mũndũ ũtanegenagio. Ihuhũkanio ici cia gĩkĩro kĩa menopause ti andũ othe ihutagia, na arĩa ciakora no cikare gatagatĩ ka ihinda rĩa mĩeri 6 nginyagia mĩaka 6, no gũkinyaga handũ gũkahorera. Mahĩndĩ magatuĩka weak, magate ũhoro wa calcium. Ũkona mahĩndĩ ta macio na no makinye handũ ona hanini ũguo angĩhana ta loose step, ona no aunĩke mahĩndĩ. Nĩ tuonaga atumia amwe makagĩa na nginya ũhoro wa maitho, ũkona atumia amwe rĩu na mĩrimũ ya ngoro, no magĩe ũkona ngoro nĩ ĩraremwo nĩ kũhũra wega. Atumia ta acio nginya pressure ĩkahaica hanini. Adrenal ikoragwo nĩ tũ gland tũkoragwo twĩ igũrũ wa kidney, na tũu nĩ tũthondekaga estrogen natural na tũgathondeka progesterone. So rĩrĩa hormone ya ovary yaikũrũka rĩ, yakinya handũ kĩwango mwĩrĩ ũkũigua nĩ ikũrũkire mũno rĩ, rĩu adrenal nĩ yoyaga hanini na ĩkanina ũhoro ũcio. Tiga mũtumia gũkinya haha nĩ ũndũ wa ũkũrũ, nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ mangĩtũma ekore ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa menopause marĩ mĩrimũ ona kana ũrigiti wa mĩrimũ ĩmwe. Atĩ mũtumia nĩ aheo mwana handũ ha aure thakame ĩrĩa yagĩrĩire, akaura thakame makĩria, aura thakame makĩria agathũkia hakiri-inĩ harĩ tũsehemu twĩ area tũrĩa tũkontrolaga ovary. Okay, tũngĩikara kahinda kanini tũtarĩ na thakame tũkahana ta twakua. Koguo control ĩyo ya gũcontrol ovary ĩkaga, ovary nayo no kũnyihanyihaga, ĩgashrink, ĩgatiga kũruta wĩra. Ũkona mũtumia ta ũcio ona nĩ ahĩnjĩte, ũkona nyondo nĩ ta ciathirire, akaga period, akageria kũgĩa mwana, maũndũ make magathira, akagĩa na ovarian failure. Tuge rĩrĩa kũrarĩ corona kana viruses ta icio, no ĩhũre ovary na ĩmĩnine, na ũrarĩ wona ta mĩaka 25 ũmũthĩ ũtuĩke nĩ wakinya menopause. So no ihũrwo nĩ mũrimũ rĩngĩ na rĩngĩ, tũgĩtiriti indo ta ici ciĩtagwo cancer, leukemia na icio, kana cancer ingĩ tũheaga andũ kinya chemotherapy na nĩ ikũhũra ovary. Nĩ ihinda mũtumia angĩkora na hatĩka nene kĩmeciria, ataramu makiuga nĩ ihinda abataraga kũnyitĩrĩrwo mũno. Tondũ ona kwanagĩa na atumia amwe mekwĩruta muoyo nĩ ũndũ wa maũndũ ma menopause, nĩ psychological stress na ũrĩa tũramatreat. Koguo kwanjĩrĩria na mũciĩ, mũtumia egũkinyia kĩhinda kĩu nĩ arorwo ũrĩa ahana, nĩ arorwo changes iria aragerera, maũndũ make nĩ marorwo including psychological counseling. Mũtumia gũikara akĩnogoraga mwĩrĩ, gwĩthema kũgĩa na ũritũ mũkĩru, gwĩkĩrĩra mĩrĩre mĩega, gũikara akĩroragwo nĩ ndagĩtarĩ mahinda kwa mahinda nĩ maũndũ mandagĩtarĩ maugĩte ma ũteithio mũnene kũrĩ mũtumia ũyũ ũkinyĩte menopause. Physical exercise tondũ ĩyo nĩ ĩrutaga indo twĩtaga happy endorphins nĩguo akatiga kuona ta thĩ ĩbacũkanire. So mũtumia angĩhota gwĩka exercise, jogging, running, swimming o mũthenya o mũthenya ĩ nĩ arĩigua ndaragiwo mũno nĩ menopause ĩyo. Tukera mũndũ ũhoro wa starch nyingĩ, tukera mũndũ ũhoro wa maguta maingĩ, ũhoro wa proteins cia nyama twĩtaga animal proteins, akageria kũnyihia, akanyua maĩ maingĩ, yes, akarora cukari ũrĩa aranyua, starch ĩrĩa ararĩa. Kũngĩkinya mwĩrĩ wa mũtumia nĩ wahatĩkwo mũno nĩ mathĩna marĩa mokanagia na ihinda rĩrĩ rĩa gũtura maciara, no aheo ũrigiti wa mwanya wa kuongererwo homoni ici ikoragwo inyihĩte mwĩrĩ. Hormone replacement therapy tutanakinya hau nĩ twanjagia kũmageria o njĩra ya supplements, ũkamageria kũmahe replacement ya kĩrĩa hihi kĩngĩkorwo gĩtarĩ ho, ũkamahe supportive treatment, exercises, diet, tondũ nayo replacement hormones icio no irehe mathĩna mangĩ. Ta rĩu mũtumia angĩambĩrĩria kũgĩa na hormone replacement therapy no nginya akorwo oĩ nama nama atĩ kwao gũtirĩ raini ya gũkagĩa kansa ya nyondo, tondũ icio nĩ iteithagia kũgĩa kansa ya nyondo, also nĩ iteithagia kũgĩa kansa ya nyũmba ya mwana. Ataaramu nĩ mahinyĩrĩirie bata wa gũtambia gĩthomo kĩgiĩ ũhoro ũyũ wa menopause kũrĩ andũ othe nĩguo kũharĩrĩria atumia mataũkwo nĩ maũndũ marĩa mangĩmakora na oho kũrigĩrĩria mathĩna maya mokanagia na mĩikaranĩrie yao na andũ. Ũhoro wa menopause nĩ ũhoro andũ mariganagĩrwo nĩguo mũno na nĩ tuoyaga ũhũthũ, tũkariganĩrwo atĩ mũtumia akinyĩte hingo ya menopause nĩ hingo ya kũrorwo in a different way. Mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩrora ihinda-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa ndeto icio cia menopause. Ihinda rĩrĩ rĩa menopause nĩ rĩũkaga na moritũ maingĩ harĩ mũtumia na gũkorwo arĩa a hakuhĩ nake magĩtaũkwo wega kĩrĩa aragerera na kũmũtirĩrĩra nĩ ũndũ ataaramu maugĩte ũngĩteithĩrĩria na njĩra nene kũmũhũthĩria mũtũrĩre. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Thank you Wangũi wa Mwangi nĩ riboti ĩyo yakoragwo ĩgĩbundithania maũndũ maingĩ. No rĩu tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ, arĩmi a kahũa rĩu nĩ makwambĩrĩria kwendia kahũa kao ĩmwe kwa ĩmwe bũrũri-inĩ wa Belgium kũrĩ ĩmwe ya kambuni iria nene mũno thogora-inĩ ĩno thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro ũyũ ũkinyanĩirio thutha wa mũnini wa President Rigathi Gachagua gwĩkĩranĩra ngirimiti na kambuni ya kahũa ya Java bũrũri-inĩ wa Belgium. Ũiguithanio-inĩ ũyũ Java ĩranĩire atĩ kwambĩrĩria na kũgũra kahũa ga tani 700 na ĩgwĩkĩrĩra ũritũ kahũa karĩa karĩmagwo nĩ atumia na thothaitĩ iria irĩ matũũra-inĩ matiganĩte. Kenyan coffee is undoubtedly the best quality coffee in the world. And we are here in Belgium to persuade you to partner with us and sample the best of Kenyan coffee. We've just talked with WIM and have extended an invitation to the Federation of Roasters here in Belgium to come to Kenya and visit our farms, engage with our farmers, majority of whom are women of Kenya, very hard-working women who are doing very well, producing the best quality coffee. We are trying to connect the Kenyan farmer directly to the consumers. And Belgium being one of the leading importers of coffee is our destination of choice. Na tũgĩthiĩ na mbere gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ, a Kenya nĩ magũkorwo makĩambĩrĩria gũikara nyũmba-inĩ 605 iria irakwo cia thogora wa thĩ kaunti-inĩ ya Nakuru kuona irĩ ikereka-inĩ rĩa mũthia rĩa gwakwo. Kũringana na minista wa mĩgũnda na nyũmba Alice Wahome, nyũmba 38,000 nĩ ciambĩrĩirie gwakwo mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri itanya rĩ gũkinyanĩria kĩoneki gĩa thirikari ya Kenya Kwanza gĩa gwaka nyũmba 200,000 o mwaka. Alice augĩte nĩ marehoka ica-inĩ ikuhĩ nĩ makwambĩrĩria kwamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrengwo kĩa igoti rĩa nyũmba kuma kũrĩ akenya nĩguo mahote gũtwarithia na mbere mũbango ũyũ. 200,000 is a demand that we feel we must meet. Every constituency is scheduled to come up with at least land, provide land for at least a minimum per constituency of 200 units. If you can do 1,000, if you have land and space, and we are using, of course, available government land, and there is a lot of available government land. And obviously, I'm obviously therefore reminding the people who have grabbed public land, government land, you can see what use. Arutwo a kuma thukuru wa kothi cia mwoko wa Nyandarua National Polytechnic ni maumũrũkĩte thukuru mũrũrũngano-inĩ wa gũtetia kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri itũũra-inĩ rĩa Gatimũ Oljororok. Marauga ngero cia kũmanyamaria iratabanio mathaa-inĩ ma ũtukũ na thikũ 2 hetũku mũirĩtu ũmwe wa wĩra thukuru-inĩ ũcio nĩ aratharĩkĩirwo na agĩkua. Peter Mwangi nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Makiaria marĩ thukuru-inĩ wa ciana irĩ na mawathe wa Rũmũrũti, atongoria maugĩte kũhithania ciana ta ici gũtiagĩrĩire na nĩ mũgarũ wa watho. Ndingĩhoya ciana icio rĩa ciothe muona kũrĩ ciana itetwo handũ kana irarekererio ũguo, ciana icio imwe nĩ ihithagwo nĩguo na itikamenyeke wega. Mũndũ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na ciana icio nĩ acirehe thĩinĩ wa ũtheri-inĩ nĩguo ciana icio ituĩke cia gũtherema, na aciari matigetigĩre waciara mwana wĩna mawathe. Nĩ ũndũ wa bata mũno tondũ andũ aya nĩ makoragwo mũno mũno maririganĩirwe, ma nĩ mariganagĩra mũno tondũ rĩrĩa mũndũ eciria gwĩka ũndũ ndaririkanaga andũ aya special, no nĩ ũndũ wa bata mũno kũmaririkana tondũ onao no andũ, na gũkorwo tu mũndũ ena wathe mũnini ti kuga atĩ ti able. Atongoria a ndini hamwe na kaunti ya Laikipia arĩa mekinyĩtie mwena ũcio maugĩte harĩ bata wa ciana ta icio kũrerwo na njĩra ya rwendo o ta ciana iria ingĩ, amu onacio nĩ irĩ na iheo cia mwanya iria ingĩmaguna. Matugĩte ciana ici na indo cia mahũthĩro kũrĩa mahinyĩrĩirie ona thirikari kũrekereria kĩgĩna gĩa kũigana kũrĩ mathukuru marĩa makoragwo na ciana irĩ na mawathe. Twĩkaga tondũ twĩna tha na tũraringwo nĩ tha, ciana icio ticio ciendire gũciarwo guo, makoretwo na mawathe macio nĩ ũndũ wa Ngai, na koguo thĩinĩ wa maũndũ macio mothe tũkamoya tũkũbatara kũmateithĩrĩria. No mahote gwĩka maũndũ mũno mangĩtuĩka empowered, ũguo tũngĩhota kũmanyitĩrĩra haha mathome, tũhote kũmatwara ma college, tũhote kũmatwara kũndũ kũrĩa mangĩhota gũikarania na andũ arĩa angĩ, no matuĩke andũ a bata mũtũrĩre-inĩ. Jambo nzuri tuweze kukumbuka wale ambao wako na zile shida ama they are specially gifted, so that at least na wao waweze kuwa na reason ya kuwa na tabasamu. Mathĩna marĩa tũrahĩtũkĩra nĩ mathĩna ma irio, infrastructure, nyũmba cia gũkoma, irathi, maũndũ macio maete. Ihinda ta rĩrĩ ũteithio ũrĩa tũngĩbatara mũno nĩ infrastructure na irio, irio mũno, irio, irio cia ciana. Ngiribotera Inooro TV kuma Rũmũrũti kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Thank you Peter Mwangi, na tukuhoe urekeri ni tondu wa gutukana kwa riboti icio ino yarikia twarikia gukurehera ni riboti ya kuria Laikipia kuria atongoria a ndini marahinyiriria aciari metikire kumiria ciana ciao iria iri na mawathe matige gucihithaga miciĩ-inĩ. Ni uguo riboti ĩyo ĩngĩ ya Nyandarua ni tugukorwo tugikurehera yarikia guithirana na njira ĩrĩa yagĩrĩire. No gukinyiria hau tukinyite tukwamba kũmũka o hanini tu ndũgathiĩ haraya, tũracokereria na tũgĩcokereria. Thirikari ya Nyandarua kwanjĩrĩria meharĩria ma ihenya rĩa iria rĩa Olborosat rĩrĩa rĩgatabanio mũthia-inĩ wa mweri ũkĩte. Niunje ba no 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 na kila kindu. Thapki special. Introducing Thapki in Kamba. Thapki, kwani ubamba goyu? If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thapki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Kwateni mwituzu, ekatoloke. Nyendi umwenda. Ndikwenda umwewa, na ndikwenda kwenda na harusi yenu. Ndakitale ni etie, andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwitu bo amituki. Watch Thapki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikewa. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Wina broti ina title deed na ndũrĩ na mbeca cia gwaka, horera tondũ twĩna mũtaratara wa joint venture harĩa tũragwakĩra nyũmba cia gũikara na cia gũkombora tũkarĩhanagia thutha. Twakaga apartments, bungalows, maisonette na nyũmba ciothe cia gũkomborithia. Kĩrĩa kĩrendekana no title deed ya mũgũnda na ithuĩ tũgagwakĩra your dream house. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0740 18 18 18. Kumenyeka kũrĩa ũtanya atĩ wĩna kansa nĩ gũkũhotithagia kwamũkĩra ũrigiti ũtacereirwo. Nĩ ũhotaga kwamũkĩra ũrigiti kũrĩ o tene na ũkehererwo nĩ mathĩna marĩa mangĩgũkora rĩrĩa ũkũrigitwo ũcereirwo. Oya ikinya ũmũthĩ no thiĩ ũgathũrimwo. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Hii pesa unapanga kufanyia nini? Kununua kang'ombe, kambuzi na kulipia mtoto pishi. Ni pesa ngapi unaona hizo ziko hapo, Anthony? 100K. You are our 22nd winner of 100,000 shillings on Jipange na Viusasa. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Niki ũrandora ũguo? Tondũ nĩ ngwendete. Nĩ njũĩ ona Bahadol nĩ ũmwendete, no ũguo ti kuga ũmũrore. Ranbir. Kwa most thing nĩguo wĩ protect ĩka search after every 6 months kana o mwaka o mwaka, na ningĩ search ici thikũ ici itirahagio. Unakumbuka G-Shock Rhythm? Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Tureciria Wanjohi arĩ na stress mwaka ũcio wa 2014 hĩndĩ yorĩte nĩ aikarire almost 1 month. Nĩ ũndũ ũtũtũrĩtie na ruo rũnene mũno. Nĩ ndonete stress ya Wanjohi. Njuĩrĩ yake ti nene mũno na nĩ ndumanu. Nĩ mũndũ very talkative. Wanjohi o harĩa ũngĩkorwo, ithuĩ as a family tũngĩkũhoya na gĩtĩo wĩyumĩrie kũrĩa ũrĩ. Twacokereria rĩu tumũrĩke cia mathako tumenye na kũu gwatinda atĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ wa Jumaa. Na tukiambĩrĩria thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yanjĩrĩirie kũharĩria ihenya rĩa Lake Olbolosat Half Marathon rĩrĩa rĩratanywo gũtabanio mũthia-inĩ wa mweri ũkĩte. Kũringana na gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha, muoroto wa mbĩtĩka icio na gũteithĩrĩria kũgitĩra iria rĩu hamwe na gũteithĩrĩria harĩ kuonania kaunti ya Nyandarua ta kĩgucĩrĩrio kĩa agendi. Arĩtie hĩndĩ ya mĩhang'o ya kwanjĩrĩria meharĩrĩria maya marĩa mahumbĩtwo riri nĩ mũteng'eri njorua wa mahenya ma gũtua ng'ongo wa hau kabere nĩwe Catherine Ndereva. Kenya si lazima ati uende Masai Mara ama uende coast mahali inajulikana kawaida. Kuna sehemu zingine ziko na mambo ya starehe na entertainment, mahali unaweza kufurahisha na kukaa katika nchi yetu, na moja hapo ni hapa Lake Olbolosat. na ndio tunakimbia ili tupate resources na tupate partners na tupate marafiki ambao tutasaidiana ku rehabilitate Lake Olbolosat. Sisi wote tuungane pamoja, manake kidole kimoja hakifanyi nini? Hakifuji chawa. Kwa hivyo tujitokeze siku hiyo tarehe 26 tukimbie pamoja. Tuchunge ziwa letu, tuchunge afya ya miili yetu, ni kwa sababu bila kuwa na afya njema hata hatu. Nakio kirabu kia muthako wa gonya gia KCB muthenya wa rucio gigacemania ngucanio-inĩ cia finals na timu ya Nondis mbĩtĩka-inĩ cia Floodlit. Ngucanio ĩno ĩrĩa ĩgathakwo kĩharo-inĩ kĩa Impala gũkũ Nairobi, KCB ĩgakorwo ĩkĩmatha gĩkombe rita rĩayo rĩa 10. Mwaka mũthiru KCB yagũthire Nondis na point 23 na kũiyũkia ũhotani. We expect a very harsh conditions and a very tough match, but we are prepared. We are going for the win. I know actually the way we train is if one person gets out, the next person comes in, and there's nothing changes actually. So we just, the momentum still remains. We push on, we push forward, we go hard, we go home. Na hau mwiroreri ni watokorwo tũgĩtirĩhĩra mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko auma Stanley Kinyanjui, niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina, tũgĩkwendithĩria weekend njega. Tũkiumĩra tũragũtiga na tabarĩra ya wathire kũ. Ti kaingĩ ũngĩona mũndũrũme agĩita maithori, no ũngĩona maithori maitĩka hena ruo. Benedicta wa Njohi niwe ũratũma maithori ma arĩa maciaranĩirwo nake maitĩke. Umuthi tabarĩra ya wathire kũ ĩ mwena wa Thika Kisii kũria mũndũrũme ũyũ athire kũ. Na rĩu kũra kwa Njohi nĩ ũndũ ũtũtũrĩtie na ruo rũnene mũno, tondũ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩtũmaga ngĩe na ruo nĩ gũkorwo nĩ ndonete stress ya Wanjohi na ngageria kũmea address, no ndagĩka ya mũico nĩ orire tũtarĩkĩtie gũ solve problem ĩyo. Aya marĩ na mwĩhoko mũnene na tabarĩra ya wathire kũ mũndũ wao nĩ ekuonekana. Ona ũndũ ũrĩa ũnjiguithagia ũru mũno nĩ gwĩciria atĩ no akorwo nĩ onire thĩna handũ, kana akorwo arĩ handũ aikaraga ta mũndũ wateire kĩongo. Ngaigua ndĩna hinya rĩrĩa ta rĩrĩa ndĩrathiĩ na bara ndakora andũ arĩa agũrũki kana andũ arĩa matarĩ na hakiri njega maikarĩte, ndeciria atĩ no akorwo ahana ũguo, ngaigua ruo rũnene mũno. Tũkĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa mũrũ wa maitũ ũgwĩtwo Benedicta wa Njohi, tondũ nĩ orire 2018 nĩrĩo orire, na kuma hĩndĩ ĩyo orire tũtirĩ twamuona. Koguo nĩ tũracokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa Inooro, tondũ nĩ mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũtangathe ũndũ ũyũ, na nĩ tũretĩkia twatangatha ũndũ ũyũ mũrũ wa maitũ nĩ akuoneka. Aciarirwo mwaka wa 1965, aciarĩirwo Kabaru, Kabaru ĩrĩ Kieni, Kieni East. Kũu nĩkuo mũciĩ witũ ũrĩ, nĩkuo andũ aingĩ aitũ maciarĩirwo. Twaciarirwo tũrĩ andũ 12, na Wanjohi nĩ wa gatandatũ thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo. Mũndũrũme ũyũ ndĩratarĩrio atĩ nĩ aregegaga mũno kwĩhanda kĩmũciĩ. Wanjohi tũngĩaria ũhoro wake wa mĩaka yake, nĩ mũndũ ũragĩrĩire gũkorwo arĩ na bamĩrĩ amĩ-establishĩte kahinda kanene, no mũtũrĩre wake wa bamĩrĩ nĩ ũkoretwo ũtarĩ stable, tondũ nĩ akoretwo Ena andũ aingĩ maikaranĩtie nake, ona hĩndĩ ya kĩũra nĩ maikaranagia na mũtumia wĩtagwo nyina Shiro o gũkũ Thika Makongeni. No hatirĩ mũndũ ona ũmwe acio makoretwo magĩikara nake wakoretwo ahikĩtio officially kana aka introduce thĩinĩ wa family, kana ona ithuĩ tũka introduce thĩinĩ wa family cia ona ũcio maikaraga nake. Thika arutaga wĩra thĩinĩ wa thoko ya Makongeni na aikaraga just around there thĩinĩ wa Makongeni. Nĩ arutĩte wĩra Thika mũno wa kwendia mboga, na kũrĩ hĩndĩ wĩra wake warĩ mwega mũno, na nĩ mũndũ generous, koguo nĩ mũndũ ũteithĩtie family na njĩra nene, tondũ nĩ mũndũ ũtangĩgũtiga wĩna kaũndũ gaku nĩ agũgũteithia. Arĩ mũndũ very generous. Mũtumia ũcio ũragwetwo haha nĩ ndĩrageririe kwaranĩria nake, no aranjĩra ndarĩ na ũhoro kĩmũrutio wa Wanjohi. Ona arĩ thoko, ona nĩ tũrarĩtie nake, my brother nĩ aramwarĩirie, ona nĩ oĩ twĩna this session, ona mũthenya ũmũthĩ nĩ oĩ mũroka, nĩ tũmwarĩirie, tũkamwĩra twĩna aroiga atĩa ũhoro wĩgiĩ? Gũtirĩ ũndũ akoretwo akiuga ũhoro wa njohi, tondũ tũtionete any effort yake ya gũcaria wa njohi, na koguo tũtingiuga atĩ harĩ ũndũ tũĩ ũhoro wake kana eciragia ũhoro wake. Mũtumia wake arĩ o gũkũ Thika thoko, na tũrarĩ nake mũthenya wa Sunday, na ndĩramwĩra twĩna occasion ĩno, twĩna event ĩno ya gwetha wa njohi, na mwanake wake ũrĩa warĩ mũkũrũ, tondũ ahote mũtumia ũcio na ciana igĩrĩ, no magĩire kana kamwe nake. Mwanake wake nĩ athire Amerika, na kairĩtu ge college, no kau kangĩ kanini nĩ hĩndĩ karaingĩrĩte cukuru. Ĩ kwerwo atĩa? Nkwega. Njĩtagwo Simon Kibe na ngoragwo kwa Inoro. Na twĩna brother cia ũrĩa arĩ mũthuri waku. Twĩna brother cia ũrĩa arĩ mũthuri waku gwĩtwo Wanjohi. Mũikara arĩ mũthuri waku na nĩ mũikaranagia nake? Kĩũria kĩu nĩ kĩritũ, ndingĩhota gũcokia. Okay. Orire atĩa? Nĩ ũĩ ũhoro wĩgiĩ kũra gwake, akĩũra mwarĩ nake? Ona acio makiũĩ. Akĩũra mwarĩ nake? Orire atĩa? Alitoka tu kwa nyumba mimi akaniambia ameenda job. Job gani? Marutaga wĩra na mũrũ wa nyina, magĩraga karati. Hello? Ĩ ndĩrakũigua. Rĩu athiĩ nĩ ndamũhũrĩra mũthenya ũyũ ũngĩ, akĩoya thimũ akĩnjĩra nĩ agũka rũciũ na ikaicia hapo. Ndaigua ũndũ ũngĩ. Brother cia andũ ao maroiga atĩ nĩ atigire thimũ yake na gĩbandĩ, nĩ ma? Atĩ thimũ? Agĩtigire thimũ agĩtiga kũ? Si alienda nayo? Mũikaranĩtie nake ihinda rĩigana atĩa? Mũikarĩte nake ihinda rĩigana atĩa? Wacha nikuje. Okay, rĩu rĩ wĩ handũ tũngĩũka njaranĩrie nawe? Aca, ndirĩ hakuhĩ. We nĩ wethaga mũthuri ũcio? Ndũrĩ hakuhĩ nĩkĩ? Nĩ wethaga mũthuri ũcio? Ingĩmwetha kũ? Wĩciragia nĩ kũ athire? Wĩciragia nĩ kũ athire? Niĩ ndiũĩ. Niĩ ndĩrenda kwaranĩria nawe. Ũrenda atĩa? Ndũrĩ handũ ingĩkuona? Ndũrĩ handũ ingĩkuona? Aca, ndĩ haraihu. Thengiũ mũno. Mwĩciragia nĩkĩ gĩathire na mbere? Mũtumia ũcio maikaraga nake wĩtagwo nyina wa Shiro, kũu nĩkuo atigire kĩbandĩ na agĩtiga thimũ yake nĩgetha ndagacario nĩ mũndũ. Ngwĩciria kĩu nĩkĩo gĩtũmi. Na rĩu mahinda marĩa nyina wa Shiro aroragia ũhoro wa kĩbandĩ, araugire kĩbandĩ nĩ arĩnjĩstĩte ciana ciake nakĩo, koguo ndangĩneana birth certificates Na kũrĩa guothe gĩetĩka ID nĩkĩo kĩoyaga. Tũrakĩrigwo atĩrĩ, angĩgĩkorwo kĩbandĩ nĩkĩo kĩna bata gũkĩra mũndũ rĩ, ũkarigwo kĩbandĩ kĩngĩruta wĩra atĩa mũndũ atarĩ ho. Tondũ korwo ona nĩ akĩrĩ na bata na Wanjohi rĩ, nĩwe ũngĩrĩ media-inĩ agĩtana nĩgetha etherwo mũthuri wake. So ndarĩ na interest ya mũthuri gwethwo. Mũndũ weĩtĩkĩtie mũno na hingo ciothe ndendaga handũ aroneka akĩhotwo. Nĩ nyonaga ndĩkuona onire ta ũtũũro wa mũhota rĩrĩa onire nĩ agerio nĩ ageria gũteithio na mbia nĩ ciathira na akĩona ta gũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro, koguo akĩona no ehereire andũ tondũ nĩ mũndũ wendete nĩ andũ arĩa mendete kwambarario nĩ andũ na kuonwo nĩ arahota maũndũ ona rĩrĩa atarĩ na hinya wa ũndũ nĩ kaba athiĩ akombe kĩndũ oke ta oke agwĩkĩre ũndũ na nĩgetha oneke ndanahotwo. Na nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩyo orire tondũ weekend ĩyo nĩgetha acoke ore mũthenya wa Monday twarĩ ũthoni wa my nephew mwanake wa my sister kũrĩa Murang'a, na nĩwe wekaga maũndũ mothe nginya ma gwetha ngari iria iratũtwara kũu, na ũkona ona atarĩ na mbia nĩ arageria mũno maũndũ mekĩke. Wanjohi thĩinĩ wa mwaka wa 2014 nĩ orĩte. Tũreciria Wanjohi arĩ na stress tondũ mwaka ũcio wa 2014 hĩndĩ yorĩte nĩ aikarire almost 1 month na agĩcario mũno na nginya agĩtangathwo kameme-inĩ, no finally nĩ onekire. Na rĩrĩa onekire ona my sister nĩ nurse, nĩ athire na agĩikara nake akĩmũtwara thibitarĩ na akĩrealize kwĩna ũndũ ũhana ta stress thĩinĩ wake. Koguo tweciririe mũno Wanjohi orire nĩ ũndũ wa rĩngĩ nĩ ũndũ wa biacara gũkorwo nĩ agire ũthiĩ wega, nĩ agire mbeca, nĩ arona ta akorwo nĩ ta mũciĩ ũcio aikaraga rĩngĩ ndarahota kũrĩha bithi, gũtirĩ ũndũ arahota gwĩka in that family. Ngwĩciria maũndũ macio nĩmo mamũheire stress. Nĩ mũrĩ mwaigua kuonekana gwake? Ti na idea tondũ ona hĩndĩ yorire nĩ onekaga once in a while marigiti, no tũtiagĩire no ithuĩ personally kũmuona, no nĩ tweragwo nĩ andũ nĩ oneka na tũgĩthiĩ tũkĩribota kĩrĩa Kamũkũnji ũhoro ũcio akĩgeria gwethwo na nĩtũmwethete mũno nginya ũtukũ nĩ twathiaga kũu Kamũkũnji, nĩtweragwo no akorwo akĩrara agĩkoma kũrĩa andũ arĩa makomaga street-inĩ marakoma, no unfortunately tũtiagĩire na chance ya kũmuona. Ona kũhana oro ũguo marĩ na mwĩhoko mũndũ wao nĩ ekuonekana. Wanjohi nĩ mũndũ twendete mũno na rĩu akoretwo orĩte na tũtiramenya kũrĩa arĩ. Nĩ ũhoro ũrĩ na kĩeha tondũ nginya ciana citũ nĩ ciendete Wanjohi mũno, tondũ Wanjohi oka kũrĩ family citũ kũrĩ ciana citũ nĩ aciteithagia mũno. Koguo as a family nĩ tũraigua ũndũ ũcio ũrĩ mũritũ. Wanjohi akoretwo atakũmenyeka kũrĩa arĩ. Ena gĩikaro mũciĩ arĩ na mũgũnda, nĩ agairwo mũgũnda mũciĩ, na ona ithuĩ as a family no twende gũkorwo no tũhote kũmũhost nginya agĩtuĩke stable, na ũhoro wake wa gũtĩkĩrwo care ndũngĩkorwo ũrĩ na problem as a family. Nĩ twarĩtie ndeto icio mũno as a family na no tũhote kwĩbanga ũrĩa tũngĩmũteithia. Atanora ona no twagĩte na gĩikaro, ona nĩ twarĩtie nake kwa mũtumia ũcio maikaraga nake, na nĩ ateithagio mũno mũno harĩ my brother ũrutaga wĩra ũcio arutaga endagia karati, ona no amũteithĩtie macoke wĩra, na hĩndĩ ĩyo macokire wĩra mbia ciothe igĩthira makĩendia mĩrigo. Ngwĩciria ũndũ ũcio nĩguo wamũheire kĩrĩa, tondũ ona my brother nĩ augaga atĩ amũririe kaĩ nĩ watũrogire, agĩcoka kuma hĩndĩ ĩyo mationanire rĩngĩ. Nĩ marahoya ũndũ ũhanĩke Wanjohi onekane. Wanjohi o harĩa ũngĩkorwo, ithuĩ as a family nĩ tũkoretwo na kahinda karitũ tũgĩgũcaria na tũtiũĩ kũrĩa ũrĩ, no ũngĩkorwo o harĩa ũrĩ ũmenye family ĩna bata nawe na bamĩrĩ ĩrĩ ndĩgũgũteithia maũndũ-inĩ mothe marĩa ũngĩkorwo namo. Kwoguo Wanjohi tũrakũria o harĩa ũngĩkorwo ũtwĩtĩkĩre that family nĩ kwendete, gũtirĩ mũndũ mwahĩtanĩtie nake thĩinĩ wa family, na kwoguo no wĩtĩkĩre atĩ maũndũ nĩ maritũhaga rĩmwe magakinya mũico, no Ngai nĩ aheanaga kahinda kangĩ. Wanjohi ũka ũka, nĩ tũkwendete na nĩma nĩ ũĩ nĩ tũkwendete. Niĩ nĩ niĩ first born ya our family, na Wanjohi nĩ ũraririkana kinya ngĩkuoya niĩ ngathiĩ nawe kũrĩa Gĩthũngũri nĩgetha ngũthondekithie rĩrĩa ndonete wĩ mũrwaru. Na rĩu kwoguo rĩ, wendo ũrĩa twĩ naguo waku ndũrĩ wahũahũa, nĩ tũkwendete. Ũka ũka, nĩ tũrakũba. Benedict Wanjohi Mũhĩndĩ kuma itũra rĩa Kĩmahũrĩ, Kĩeni, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Tũtirĩ kwanyu, tũragwetha gũkũ mwena wa Thĩka kũrĩa kũratuĩka nĩkuo waikaraga ũkĩrutĩra biacara ciaku na ũgĩikara na mũtumia ũrĩa mũikaranagia nake. Brother ciaku na andũ othe arĩa makũya family yaku nĩ monganĩte gũkũ nĩgetha magwethe. Matũire na kĩeha kĩingĩ mũno kuma mwaka wa 2018, matũire monanagia wathire kũ. Rĩu nĩ ihinda rĩega mũno waranĩrie nao tondũ nĩ wona ũrĩa ngoro ciao cinamĩte. Wathire kũ Benedict Wanjohi Mũhĩndĩ? Njĩtagwo Simon Kibe. Nĩkĩ Mahira ũrandora ũguo nĩkĩ? Charlene, niĩ ndirĩ ndakuona ũhana ũũ. Tondũ ũndũ ta ũyũ ndũrĩ wahanĩkĩra rĩngĩ. Njĩke atĩa? Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ, nĩnginyĩte gĩturi gĩakĩo. Naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Dominic Kimani Rial nĩ mwana wa tigaire Vincenzo Rial na Susan wa Mbuya Uthiru Nairobi. Ararĩ mũruti wĩra wa Space and Style Co Juja. Nĩ mũthuri wa Ruce wa Ithera. Nĩ ithe wa Kevin Rial na Suzy wa Mbui. Maciaranĩirwo na Michael Rial, Joseph Rial, Mary Rial, Esther Rial na Anthony Rial. Nĩ mũthoni wa Ndũng'ũ Mwaũra wa Nyamang'ara Mang'u, baba mũnini wa Jacqueline,